kiri kuria bũrũri-inĩ wa Colombia na nĩ kuria agithiĩte itemi-inĩ rĩa gwethera kana gũkorwo makĩarĩrĩria mĩtaratara ĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa. Tũgĩtigane na icio tũkĩhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru, na nĩ atĩ Ngavana wa kaunti ĩno nĩwe Susan Kihika nĩ agĩthomeire Maminista a kaunti yake watho wa mirurungano rĩrĩa marekagira kirore kandarathi cia maumirira ma wira, akiuga atĩ niehariirie gũkorwo akĩng'ethanĩra oro ũndũ ũmwe na kũbuta arĩa matagũkorwo makĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Oho nĩ akiugĩte atĩ kana Kihika nĩ orĩtie amemba a kamĩtĩ ya ũtongoria wa kaunti gũkorwo makĩruta wĩra mũkinyanĩru oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ, na ta ũrĩa magĩkorirwo makĩrĩra mũingĩ. Akiuga atĩ we ndagĩkorwo agĩcoka na thutha harĩ gũtigithia wĩra arĩa magĩkorwo makĩregeria wĩra moko-inĩ. Putting my county executive committee on notice to ensure that the development budget is 100% implemented within the financial year. The performance of the performance contract will also check on the impact of community empowerment programs. So I will expect the CECM for agriculture, for example, to show me not just how many avocado seedlings he has distributed, but how has the livelihood of the farmers improved as a result of our avocado program. That is your work, and you must make sure, since you have signed this contract, I will be sitting with that contract. Luckily, my people of Nakuru County, God gave me a little wisdom. When I got them vetted, I never gave anybody a 5-year contract. I gave my CECs and my CEOs only 2.5 years. I told them, before this wananchi wanifukuze, kwanza mimi nitawafukuza hawa. So the point is, lazima mufanye kazi. Waambia mara mingi, Nakuru has a history of one-term governors, and because I intend to go for 2 terms, God willing, I know the only way the citizens of Nakuru will extend my contract is if I work. And I will only be able to work if the ministers, the CECs and CEOs are doing their work. So before nifukuzwe after 1 term, mtakuwa mshaenda zamani.